Mugambo wa murimi. Ndagikana twendi iria ciringi 40 guku mathira. Iyo ni bei itari njega. Tuko na citrus aina mingi. Tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Ni no ndarire mundu ukwenda kurima, tukegumire na kurima. Mugunda waku korwo no aike ĩmwe. Geria uganie maita mana. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuoreo gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 34 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kajiado. Murimi umuthi twi guku Kitegera na ni itura ria Lower Milimani. Guku nikuo twina murimi na murimi ndari kindu kingioi otiga kurima nguku cia kienyeji. Ni wega njuge ati kundu kuingi ukoraga nguku imwe kana igiri na ringi gicamba kimwe na ici ni nguku kinyete handu nginya ikario ni thuya na wacirora uguo ukonaga tita nguku no nguku cia murimi uyu acirimite kibiacara niguo imuteithie na nima ni ateithekete. Aretwa jetagwo Jane Jerry wa Kimani na guku ni Kitegera mwena wetagwo Airview kana Lower Milimani. Ni tureithagia nguku mithemba mingi iria ri improved kienyeji ona pure kienyeji ni turi. Improved kienyeji ni turi na mithemba ta Kenbro, Saso, Croira na Rainbow Roosters. Hari urimi wa nguku ndambiriirie mwaka wa 2018 na nginya gukinyaniria thaa ici iyo ni miaka 7 ya urimi wa nguku. Na gutire muthenya ona umwe hari miaka iyo yothe ndokira ngekora itari na nguku. Toguo waigua Jerry anjiririe kurithia nguku mwaka wa 2018 na riu ni miaka 7 o muthenya areithagia nguku kibiacara na arorete nguku iguru na ni undu wa gitumi kiu ndigwiciria hari undu wa nguku cia kienyeji atoi. Tareke tuhutie nguku imwe kwa imwe. Improved kienyeji tukiambiriria na Rainbow Roosters ni irekagia matumbi wega, growth yayo ya nyama ona nyama ni ire mucamo mwega. Hari Croira ni ire nyama inyitetie ona kurekia matumbi ni irekagia wega. Hari Saso ni ikuraga na ihenya ari urithia-ini wa nyama na mieri 2 na nuthu 3 iyo ni nguku ikinyitie ya guthinjwo. Hari Kenbro ni nenehaga muno ona makiria ya icingi ire ciothe. Nayo pure kienyeji yo ni kiricama ona gutuika ni ukurera mieri mingi tondu ndigia kiro na ihenya. Jerry tacokera haha. Improved kienyeji tukiambiriria na Rainbow Roosters ni irekagia matumbi wega, growth yayo ya nyama ona nyama ni ire mucamo mwega. Hari Croira ni ire nyama inyitetie ona kurekia matumbi ni irekagia wega. Hari Saso ni ikuraga na ihenya ari urithia-ini wa nyama na mieri 2 na nuthu 3 iyo ni nguku ikinyitie ya guthinjwo. Hari Kenbro ni nenehaga muno ona makiria ya icingi ire ciothe. Nayo pure kienyeji yo ni kiricama ona gutuika ni ukurera mieri mingi tondu ndigia kiro na ihenya. Biacara ya nguku Jerry ri yukagira ha urithia-ini wa nguku biacara ya matumbi ungikorwo wina nguku nyingi we uri thoko tondu matumbi kwa thaa ici irendio na 900 na nyama kuma kilo 2 ni urendio na kuma 2,500 na ithuĩ riu ni tugikinyukitie ikinya ringi kabere tukona riu thengia ya gukorwo tukiendia matumbi kana nyama ni twoyaga matumbi macio na tukamekira macini-ini tugaturikia tucui tou twarikia guturika ni tukoragwo na gwikira brooder-ini kuri aria moyaga kari ka muthenya umwe kuri mundu ngienda kurerarerwo na ari gakinyio na mweri umwe gakiuma thitima-ini kuri angiona matahotaga kuhengere ndawa koguo makona ari woigerereki gutuhe wira ucio wa kumabrudira na nigetha ona tukorwo tukihe vaccine tukamarerera na ni undu wa gitumi kiu tugeka value addition ya itumbĩ rĩrĩa ingĩendirie ciringi 30 gacui ka muthenya umwe ngakwenderia na 100 ka wiki imwe ngakwenderia 130 wiki igĩrĩ gagathie na 150 wiki 3 200 na kari ka mweri umwe gagathie na 250. Jerry nguku ni ire mirimu mingi muno na muno wa kihuruto withemaga atia? Nigetha gwithema mirimu ya gwikora guciaku ni ikuire ni hari njanjo iheagwo kari ga kwambiriria muthenya umwe ni iheagwo njanjo ya Marex kuma riria ya hatch ka wiki imwe ni kaheagwo Newcastle ka wiki 2 Gumboro ka wiki 3 gakaheo Gumboro ringi na ka mweri umwe ni tuheaga Newcastle na Newcastle ni kuri plain na ni kuri Newcastle plus IB nako gakinyia wiki 3 full pox kana wing stab iyo nayo ni giragiriria nguku kugia na ironda maitho na njira nguhi Newcastle ni murimu uria ukoragwo uri wa kihuru
kĩhuruto na rĩu ũngĩaga gũkorwo hete ndawa ĩyo ya kĩhuruto nĩ ninaga na kiugo kĩgima gũkĩra ũgakora ngũkũ ciothe nĩ ikuire na rĩu nĩgetha kũgirĩrĩria nĩkĩo tũrahengera vaccine ici ciothe tũgitĩre ngũkũ citũ. Atĩ wauga hathiaga atĩa? Vaccine ya Marex nĩ igiragĩrĩria ngũkũ kũhana ta yatuĩka kĩonje nĩkĩo tũmĩheaga na mũthenya wa mbere o ũguo gacui gatũrĩkĩte. Nayo Newcastle ĩkagĩrwo maĩ-inĩ, Gumboro ĩkagĩrwo maĩ-inĩ, Fowlpox ĩthecagwo ithagu, nayo Fall Typhoid ĩthecagwo kĩero kĩa ngũkũ. Ĩyo ya Fall Typhoid nĩ igiragĩrĩria mũrimũ wĩtagwo Salmonellias. Gumboro nayo ĩgiragĩrĩria mũrimũ koragwo na haha thutha kanyamũ kaimbaga. Njeri ona nĩ mwarimũ nĩ athomithagia arĩmi ũhoro wa ngũkũ. Nĩ thomithagia arĩmi na nĩ ndĩmarĩhagia o mũndũ ciringi 2,500 harĩ kĩrathi. Thikũ cia kĩrathi ĩkoragwo ĩ mũthenya wa Thursday kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya. Na rĩu ona tũtakinyĩte ha kĩrathi ngũkũ nĩgetha ũkorwo na matumbĩ me fertile na kana wĩna ũma wa atĩ matumbĩ macio nĩ makinyanĩirie, ngũkũ twĩkagĩra ratio ya 1:6. Njamba ĩmwe ĩbatiĩ gũkorwo ĩna mĩera ta 6. Matumbĩ macio nĩ magũkorwo me fertile ona gũtũrĩka ndũgwĩkora na mathĩna ma gũkorwo atĩ matumbĩ maingĩ nĩ marĩa mora. No ũngĩkĩra njamba ĩmwe harĩ mĩera 10 nĩ ũrĩkoraga na mathĩna ma gũkorwo atĩ matumbĩ wate maingĩ tondũ ti mothe mararĩ ma njamba. Njeri, harĩ ũrĩmi wa ngũkũ rĩ nĩkĩ kia bata mũno? Harĩ ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ thoko nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere mũno ũbatiĩ gũkorwo ũgĩetha. Ũrĩmi-inĩ wa ngũkũ matumbĩ nĩ marĩ mbeca, tũcui nĩ tũrĩ mbeca ona nyama nĩ irĩ mbeca. No rĩu nĩ ũrore harĩa ũrĩkoragwo na thoko yaku. Kwa mũfano niĩ nĩ nyendagia matumbĩ na nĩ nyendagia tũcui na ngendia nyama. Koguo nĩ hotete gũkorwo ngĩetha thoko icio cirĩ ciothe na ngahota gũkorwo ngĩgacĩrithia wĩra wakwa. Niĩ hau ndikuongerera. No wenda kũmenya makĩria aranĩria na Njeri kũgerera 0721 154 380 0721 154 380. Kĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ rwa milimani gũkũ nĩ Kitengera njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyĩtie 150 ni ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Niyo no ndani mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe. Geria ũganie maita mana.